tuzidishie baraka zako sisi tuliokutanika hapa. Thakenda cia miaraho niguo giikaro gia guthomwo kwa mbanjeti ni minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u kĩambĩrĩirie ota mũtugo na thutha wa speaker Moses Wetangula kunyita Ndung'u geni. Allow the cabinet secretary for the national treasury athomere bũrũri mbanjeti of the Kenya Kwanza administration that the order members. Oriri ambĩrĩria gũthoma atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya makambĩrĩria kuma nja wa cikaro icio ũmwe kwa ũmwe. Magĩkũyaga nyĩmbo cia kũregana na mbanjeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na mwaka wa 2024. Makiuga matuĩte itua rĩu amwe gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria a Kenya makĩria kumana na magoti marĩa marongoreirie gũteithĩrĩria thirikari kũihũria gĩkabu gĩa ciringi tiririoni 3.6. And for that reason we have got no justification. There's no basis whatsoever for us to sit through that hopeless statement being made today by Mr. Njũgũna Ndung'u. We cannot sit there because our sitting there would sanitize a very flawed process. Would give legitimacy to a very legitimate undertaking. It is improper to mislead members of parliament, to mislead the media and to mislead the nation. And that is part of the issue we have with this whole procedures. O maugite kironda kia mbanjeti iyo gĩkĩrĩtwo cumbĩ nĩ rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna makĩagĩra kĩene ciĩranĩro cia thirikari cia kũhũthĩria Wanjikũ mũtũrĩre makiuga ta rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 rĩgũkorwo rĩkĩhinyĩrĩria makĩria andũ matoretio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Categorically that the fuel levy is practically increasing the value, the prices of any good and service that is capable of being exported or rather transported. Therefore, increasing the value of the tax on fuel literally increases the value of all goods. Sisi tumekataa na tunasema tutasimama na wananchi. Liwe litakalokuwa hata kama tutabaki wawili pale ndani ya bunge, lakini tutasimama na wananchi. Hii bajeti tumeikataa na leo ndio maana sisi tumesusia, hatutaki kusomewa bajeti ambayo sisi hatukuipitisha, ambayo Mkenya hakuipitisha. Kama wamechoka, nchi inabadilishwa sasa, inataka iwekwe what class mbili, ati ya wale matajiri na wale maskini sana, na wale middle class wanasukuma wafikishwe kule chini kabisa kwa umaskini. Kwani nchi ino tutaishi vipi? Kiumia gĩũkĩte niguo ambunge aya magaikĩria kura rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna na maugĩte maremererwo kũrũndĩra mbunge matikũremanwo na kuonja wa mbunge itemi-inĩ rĩa kũhonokia Wanjikũ. Tutawamulika one by one arĩa maumire nja ithaa rĩrĩa budget ĩrathomwo, tutawamulika moja kwa moja tondo kwĩna mbunge a Azimio matigwo kũrĩa makĩrutaga wĩra wa Kenya makithikagĩrĩria budget. Nikifika bunge niseme no kwa hii budget. Na nataka kusema kwamba hata kama watasukuma na kifua, watasukuma na kifua, lakini nasi pia tuko na njia mingi za kupinga hii kitu. Hata wakipitisha hapa, tuko na njia kuweza kupata raia, tuende kwa barabara ama tutaprotest kwa njia ya juu. Na this time round haitakuwa rahisi vile wanafikiria. Ni bajeti ithometwo mwahumwe wateti ureja magitereta na wari angi mari thĩinĩ wa bunge magithikĩrĩria mendekithia maria marĩkĩtie kwandĩkwo. Atongoria makiuga megũthiĩ na mbere na kũregana nayo o nginyagia thirikari ĩtĩke maria marauga ni Wanjikũ matũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.